muno ni tondu wa gwitikira guka kunyitirira bishop wanyu nginya ndagika-ini ya mwisho na nginya hau twakinyania address mzee Wili moko-ini maku nituririkanaga ati baba agituo archbishop tutingiriganirwo ni uguo ati baba agituo archbishop ni augire ati ndekwenda giti kiria araikaragira giikare utheri kia bishop kuoyanariria ho uguo ni ta kuga gutikire mundu ungi wambite gutigirwo kanitha ucio nginya thaa icio tiga we riu wira ucio wothe wina Ngai na moko-ini maku. Hurirai senior bishop Roero wega nigutika ni tondu wa aini othe aria makinyite. Ni ndiramenya twina aini a mithemba mingi muno makiria a gospel akina Martin kila mtu najua ako hapa. Banema wa Njiro wa Waya Joy Janet Sek Junior uria ugaga ati Ngandũ maundu macio tutimoe tumonagira mitambo-ini akumio Jesu mutikuga ameni. Ni ndiramenya mwe guku na njira nene muno ihinda riu ria kinyanire kuoneka mahurire iruhiro egoro nao arata othe na investors othe aria makinyite ni kwenda kumuteithia muno makiria ona ingiaga kumugweta na maritwa mumenye ati ni mugwetetwo aheshimiwa aitu my senator Joe, my friend Medhu ni ndimugiaga muno na message na riu Ngai akiri mwega atukuke Emmanuel ainuriwe na watu wote githeti wega uguo. Ngwenda kumumenyithania na family ya mzee Wili archbishop witu na ni ngwenda Karangũ njitikirie na ndagika ta 2 kana 3 Karangũ chairman Peter mundu uria ungikorwo na ndagika imwe ya kwariria baba wao ndagika ya mwisho aheo na tugo promise ati tutiguikara orona hanini. Ngwenda kwambiriria na my big sister Mama Shiro ambaye ni first born wetu. Amka. Ndukarie muno Mama Shiro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jitagwo Ruth Njeri. Amen. Tumpigie makofi mazuri Ruth. Watoto wake na familia yenye imeshikana na yeye wasimame wawefu watu haraka nigetha tuthie kanitha-ini tumahurire iruhiro wega. Thank you. Asante. Joke kwa Joseph Mwangi eneo microphone yoro nake Baba Shiko. Mwathani arogocwo. Tagwo Joseph Mwangi. Ucio niwe second born witu mutumia wake na ciana ciake na andu aria manyitanite othe ni marukame mawevu andu nginya Kibe Wili hau ni hokagira mahurire iruhiro wega. Thank you. Haya ni ngurugirira Sara ni tondu wa itumi mwanya njuke kwe mundu ogwitwo Susan Wairimu. Susan ni uria wi haria oya guoko uguo wikarite thi oro uguo muhurire iruhiro wega. Ciana iria ciothe inyitanite na Susan ni mokire na umoe guoko oro nao mahurire iruhiro wega. Thank you. Kuma hau ni ngoka kwi mundu witagwo Joshua. Okay, oe microphone yake mundu wina undu wa kuga auge niguo njugire kwa sababu hakuna wakati mwingine na hakuna nafasi nyingine tutapata. So mundu ndagetikira gukira na undu. Kama uko na kitu ya kusema you just say. Mwathani arogocwo. Tagwo Joshua. Haya, mshitagwo Joshua. Family yake andu aria othe manyitanite nao marugame na iguru othe no mutumia weho na mwana muhurire iruhiro wega. Thank you. Kuma hune ngukahe Rebecca. Simama kama una kitu ya kusema ya mwisho ya baba yako. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Jitagwo Rebecca wa Njiro. Ngai wa muoyo murathime. Thank you sis. Muhurire iruhiro egoro nake. Watoto wenye wameshikana na Rebecca, watoto haya mahurire iruhiro egoro nao. Thank you so much. Halafu riu kuma hau he Rebecca Karangũ
riu ni nie the one and only Pastor Shege Wawiri. Haya, andu aria othe manyitanite nani mutumia na ciana kive ndukarugame kive kirathi mutumia na ciana mahurire iruhiro wega na ingi kuri uguo twina mzai pale uria niwe Archbishop cio niwe rugamagirira wira kuria Githurai. Okay, Mwathani agocwo. Bwana sifiwe. Njitagwo Mama Esther na ndi muhonoku. Agocwo Mwathani. Ndina ciugo o nini nguga baba anjirire. Mwathani agocwo. Anjirire maitu wina wira munene uhetwo wa kanitha. Agocwo Mwathani. Na akinjira njire kanitha twimenyerere maheni. Mwathani agocwo. Tukirwo maheni nimo kiambiriria gia ukaga gukona Ngai. Tugutura twimenyerere maheni na maheni nimo kiambiriria kia uru wothe. Mwathani agocwo. Ningigwa ndina thiri ingiaga kwira kanitha wa Ngai tondu riria twari nake ndagika ya mwisho niguo anjirire. Ngai wa mwamurathi. Amen. Mwathani arogocwo. Tumpigie Mama Esther makofi mazuri. Karagu turahunjeirio hwaini ya Bishop aratuhe point ithatu Sir James aracoka araturia nginya hau tukinyite ni andu igana maraigua ta makaingira kuraga mutungatiri Mwangi Zakayo mundu oro no mukuoya guoko no oro ucio ni uragitwikirire kia ithuothe oro na thaa ici twikia haine riu maita meri uguo toguo nyina Estauga uguo ni muthe arendete ati andu othe memenyerere maheni tondu oro na Osara andu aria mahenanagia matikaingira. Mwathani arokumio. Ningwenda ku introduce another family, a cross family, na tuitanaga brothers and sisters, the Demenges. Mahari wako wasimame tubakishe mam kama ameketi. Hurira i family yo ruhiro wega. Iyo itagwo family ya Demenge ni arata itu twitanaga brothers and sisters no nduria wothe tungienda ni tu enquire na tuka source advice na ugi. Ngwenda mujitekerie the Demenges tuhuthire Sara kwa dakika imwe na tuhuthire mundu gwitwo Deacon kwa dakika imwe, dakika hata si moja, 30 seconds. Twende tumeharakisha hiyo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njitagwo Sara wa Demenge na ni ndirakena ni kuona uria mukite kusherekea muthe arare baba witu twendete na Ngai amurathime. Amen. Makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndamugeithia na ngeithicia wendo wa Mwathani muriega. Ona ni ngukena ni tondu wa muthenya wa umuthi twi guku. Tutiri guku ni undu wa kieha no twi guku ni undu wa gusherekea njamba imwe ihotanite. Ni araturutite maundu maingi muno na ni undu wa uguo tutikuga ati ni turiirwo tondu twina utoka munene. Ngai wa muoyo aromurathima. Thank you so much mchungaji. God bless you Patrick and the sisters na wale wako. Icio ni ciana cia baba witu munini marugame na iguru akina wailimu wako wapi and the rest. Haya, ngwiciria Patrick ni mwamarugamagerera wega. Ngai aromurathima. Ngwenda kwaria ciugo nigetha njite mundu gwitwo Sara na itana aria kiugo na kimwireke ndimwite ariwe na itana mwita reke nyambe njite mam wa the Demenges tondu niwe mari na baba rita ria mwisho muno muno makiria. Tumuhe dakika igiri cia kuga kaundu karia angienda kuga. Karibu sana mam. Urirai maitu witu wega. Amen.